Mwathani arogoshwo. Mwathani arogoshwo kanitha. Ningumwamukira nitukumwamukira nyumba-ini ya Ngai kiumia kingi muthenya wa kiumia wari na kirathimo kinene muno na imuri ira ohoro cio na umuthi nituguthie na mbere Ngai agitwaragiria koguo karibuni sana na tweterere Mwathani tondu ni okite nigetha atwaririe na nikio akurukarukire we na ndukaruka nie nigetha arie na ithuĩ kei tuhoe nigetha twambiririe tugucokeria ngatho Ngai witu mwene hinya wothe we ukoragwo hamwe na ithuĩ mahinda mothe thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kiumia kĩu kĩhetũkĩte na rĩu nĩ twagwĩta nigetha ũthiĩ na mbere gũtũrathima ona mũthenya wa ũmũthĩ twahoya atĩ roho waku oke gatagatĩ-inĩ gaitũ nigetha tume gũkũ tũkenete twĩna hinya mũno Ngai witũ nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ. Tukwambĩrĩria na rwĩmbo namba 201 rwĩmbo rwa namba 201 gũtirĩ na mũrata ta Jesu na nĩ tũkuona screen-inĩ. Tuthikiririe ciugo cia gututongoria iria ikuma thiini wa Danieli 3 na verse ya 3. Ninge Danieli ucio agĩgĩkĩrĩrwo makeria gũkĩra atongoria acio angĩ ona gũkĩra anene arĩa angĩ othe tondu nĩ akoragwo mũkuũku mũno nake muthamaki atanyĩte kũmũtua mwathi wa bũrũri wake wothe. Amen. Tũgwĩta praise and worship gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa gũthathaiya na kũgoca Ngai matutongorie hau. Hallelujah. Mwathani agoshwo. Praise the Lord. Amen. Jore ituwoko. Mwathani agoshwo. Amen. Makofi kwa Yesu. Gai monene na motu
tumugoce Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ũnene wake. Nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ wiki ng'ima. Nĩma tũtingĩaruga ũndũ wa kũmwĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ atwĩkĩire magegania, nĩ atũhonoketie mĩtino-inĩ mĩingĩ, nĩ ahonetie ngoro citũ, nĩ acemanĩtie na mabataro ma mĩciĩ itũ, ma ngoro citũ. Nĩma nĩ agĩrĩire.
nyumba-inĩ ya Ngai wĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩekũigua ihoya rĩaku. Nĩma nĩ Ngai ndatũconoraga gwata nĩ tũmwĩtĩkie na tware ihoya mbere yake, twamũthengerera nĩeka maũndũ manene marĩa ona tũtangĩhota gwĩciria na meciria maitũ. Nĩma nĩ Ngai mwene hinya wothe. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Oh, wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Iria inene nĩkĩwonire, Jorodani ucoke na thutha, irima irũgage igũrũ, itũrũhage ta tũgondu. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Tuge wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Eni na kwa ikiraga ki ithigithia ona marurume, mũgambo waku na nginya ũcaku, wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Riri waku ndũngĩgana na thamaki na Ngai ũngĩ, watuire Nebukadinezaru nyamũ ya gĩthaka. Jehova wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Ndwaragia na mũgambo mũnene, ndwaragia na gwana marurume, waragia na kamũgambo gaceke, wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkĩhoti na wĩ mũnene, nĩwĩnyihirie ta kagondu, mũrũ wa mũndũ na ũrĩa Ngai, wĩ mũgate na nyingĩ wĩiga. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ mũtugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania
wekaga maũndũ mũtugi, wekaga maũndũ matheru, ukagegania na kamakania. Let us appreciate the Lord. Tukenere Ngai nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Ugo niguo twauga mwathani nĩ mawĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, ũgatũgegia nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai. Amũkĩra ngumo, amũkĩra rogoci Baba. We Ngai mwega, we Ngai mwĩhokeku, gũtirĩ na gũtikanagia Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩtũkuonete we mwathani, nĩtũkuonete ũgĩtũgegia nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai. Hau tũkinyĩte nĩ hinya na hoti waku Ngai. Amũkĩra ngumo, amũkĩra rogoci, tondũ ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩtwakwambarĩra, nĩtwagoca rĩĩtwa rĩaku, nĩtwakũinamĩrĩra na tũiga gũtirĩ na gũtikanagia Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, tũgũtũũra gwaku mwathani nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai. We Ngai mwega, nĩtwakwambarĩra, nĩtwagoca rĩĩtwa rĩaku Baba. Na rĩu Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka ningĩ watũhe mwathani gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai. Baba, nĩgetha tũke gũkwambararia na kũgoca rĩĩtwa rĩaku, ona gũkũhoya Baba, ngumo na goci ngĩro gĩtuĩka cia gũgũcokerera. Hau tũkinyĩte mwathani, nĩtũkuonete Baba, no ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ Ngai. Nĩkĩo nĩtũrakwambarĩra, tũkagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai. Na rĩu Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ no tũranyiha mbere yaku Baba, tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe Ngai, tondũ na ũrĩa mwĩhokeku ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai, ona ũgĩtwĩkaga maũndũ mega na maũtugi Ngai, no tũkoretwo tũkĩruta nja wega waku Baba na njĩra ĩmwe na kana ĩngĩ Ngai. Nĩkĩo nĩtwarehe mehia na mahĩtia mothe kũrĩ we Ngai, o hau rungu rwa mũtharaba, tũkĩhoya gũtherio nĩwe, tũkĩhoya gũtherio na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo, nĩgetha tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ maku Ngai. Oro ũmwe witũ mwathani, ona ciana citũ, ona mehia ma ciana citũ Ngai, ona mehia marĩa twĩtanio nao na njĩra oro yothe Ngai, mothe tũmarehe hau rungu rwa mũtharaba, ũtũtherie nĩgetha tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ maku Ngai. Na nĩgetha Baba ũtuĩke wa gũtũigua Baba, na ũtuĩkĩre gũtũhingĩria marĩa mothe tũngĩtuĩka gũgwĩta Ngai. Nĩ wega Baba, nĩ ũndũ wa marĩa Baba tũgwĩtĩte Ngai, oro ũmwe witũ kũrĩ arĩ ona ihoya thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake Ngai, oro ũmwe witũ harĩ na ihoya ahete mbere yaku Ngai, twagũthaitha twĩtĩkĩre kũrĩigua Baba, na wĩtĩkĩre kũrĩhingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũheana thayũ ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ Ngai. Toro ũguo Baba, tũkĩmenyaga kũrĩ na mabũrũri mangĩ matũũraga na haro, matũũrĩte atĩ mehithĩte mwathani, ona angĩ makorĩra nginya gũkũ gwitũ mwathani. Ithuĩ twĩra tũkĩrĩ ega Jesũ, no gũtwenda twendete oro ũguo tũhũ Ngai, na nĩkĩo ũheanĩte thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Nake ngoma ũrĩa mũũru ũkaga kũhĩngĩcithania andũ, na nĩgetha kũgĩe na haro thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, nĩwe tũrokĩrĩra na tũkauga rohotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Especially mahinda-inĩ maya mwathani twerekeire ithurano iria ciĩ mbere itũ Ngai. Baba, nĩtwakũhoya thiĩ na mbere na kũheana thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ Ngai. Nĩtũrakũhoya mwathani, ũtũririkana na tuĩke wa gũtũiguĩra tha mwathani, atĩ ũgatuĩka wa gũtũhe atongoria arĩa wonete nĩo magĩrĩire mwathani, o arĩa mangĩtũtongoria na njĩra iria cia ma mwathani, o arĩa matangĩtũhĩngĩcithia mwathani, ũgatũhe o mwathani arĩa maraitĩ-inĩ gwa kahinda-inĩ gaka Ngai, twamanengera na moko-inĩ maku Baba, kuma president nginya ũrĩa mũnini mũno Ngai, othe twamanengera na moko-inĩ maku Ngai. Maririkana Baba, tondũ manengerete ũtongoria, tondũ nĩwonire Baba nĩo magĩrĩire mwathani, tũgakũhoya Baba ũtuĩke wa kũmaririkana, mahe ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai, tũgokĩrĩra roho wa wĩendi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ona roho wa gũka kũmenithania andũ mwathani, nĩguo tũrokĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwahoya mwathani ũtuĩke wa kũmaiguithania mwathani, na nĩgetha na tũgĩkinyĩrĩrwo mwathani, ona ithuĩ tũhote kũiguana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtũteithie na wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha mwathani, atongoria othe mwathani, nginya arĩa matũtongoragia matũũra-inĩ mwathani, othe maririkana Baba, no mahe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtũrathiĩ na mbere na gũgwĩta mwathani, na tũgathiĩ na mbere na gũgũkaĩra nĩ ũndũ wa kĩng'ũki kĩrĩa kĩingĩrĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, kĩrahĩtania na rĩĩtwa rĩa COVID-19 mwathani. Baba, tondũ we gũtirĩ ũndũ ũkũhotaga, twagũthaitha mwathani ũtũiguĩre tha Ngai,
nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ hau tũkinyĩte nĩ hinya waku Ngai nĩ ũtũgitĩrĩte tondũ kwĩna aingĩ Mwathani maimĩte mũhuro wa riũa marwarĩte mũrimũ ũcio Ngai no ithuĩ tũtuĩte matigari Ngai ti ũrĩa tũrĩaga no ũndũ wa tha ciaku Ngai na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kwĩnyihia harĩ we Ngai twĩkũhothiĩ na mbere na gũtũgitĩra Baba ona ũguo kũratuĩka ningĩ kũrĩ ona ũngĩ ũkĩte Mwathani Baba nĩ twakũhoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũgitĩra atĩ tũtikae gũtuĩka kũnyitana na vairasi icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na waciarwo aru Mwathani maririkane na matambũrũkĩre guoko kũu gwaku kũhonanagia ti ũrĩa atĩ tũrĩaga kũmakĩra Ngai no tho tuĩkĩte wa gũtũiguĩra nĩkĩo nĩ twakũhoya acio makomete mathibitarĩ-inĩ ona angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ mararigitĩrwo mĩciĩ-inĩ Ngai maririkane no macerere na nĩ ũndũ wa mĩnjererie Jesũ Kristo arahũrio hau mũtharaba-inĩ wĩtĩkĩra kũmakinyĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona arĩa marwarĩte mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte Ngai ĩrathiĩ na mbere na kwĩĩtania na marĩĩtwa Mwathani ta kansa na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ Ngai woi Baba tũririkana no wĩtĩkĩre gũtũgitĩra na aciarwo aru Mwathani ũmaiguĩre tha Baba no wĩtĩkĩre kũmahonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka Mwathani gauka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai tũgathiĩ na mbere na gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa atongoria arĩa tũhete magatũtongoria kanitha-inĩ Mwathani kuma ũrĩa mũnene Mwathani kuma head office Mwathani othe tuĩka wa kũmeka wega Mwathani no makinyĩrie ũũgĩ waku Ngai nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gũtũtongoria roho waku mũtheru athiĩ na mbere na kũmahũthĩra na kũmatongoria nĩgetha Baba mahote gũtũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũikũrũkĩte ũguo Mwathani tũgakinya nginya kamĩtĩ parish Mwathani tũiguĩra tha Baba no thiĩ na mbere na gũtũtongoria no tuonekanĩre acio tũhete marĩa atongoria nao Mwathani ĩtĩkĩra kũmaririkana no tuĩke wa kũmeka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atongoria othe a ikundi twamanengera na moko-inĩ maku Ngai ona maririkana na wĩtĩkĩre kũmahũthĩra Baba wĩra ũrĩa manengerete moko-inĩ maku Ngai ũmanengerete moko-inĩ mao Mwathani ũmanengerete tondũ wonete nĩ megũtoria Ngai kĩmahũthĩre kũringana na kwenda gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Baba tweneana moko-inĩ maku tondũ nĩ tũkire Baba tũkire kũmatha ũthiũ waku Ngai tũkĩririkana ũrĩa ũrĩtũhe kiugo mũthenya ũyũ Ngai twamũnengera na moko-inĩ maku ngĩra mũririkana na wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra o ta Serona nĩgetha tuĩke wa gũtũkinyĩria ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa wonete nĩyo yagĩrĩire gũtũkinyĩra Mwathani na ithuĩ harĩrĩrie ngoro citũ Mwathani rĩrĩa tũgũkorwo tũikarĩte thĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai ũtuĩke wa kwaria na ngoro citũ gũtikae kũgĩa ũrora ũmwe waingĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ agima ũguo aingĩra Baba no oro ũmwe witũ ũrĩa waingĩra Mwathani aume arathimĩtwo nĩwe na agarũrĩtwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai tũgĩthiĩ na mbere na gũkũhoya tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ũndũ wothe gwĩkĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũkorwo na wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku Ngai na twarĩkĩrĩria wega Baba no tũgĩe na kahinda kangĩ ga gũcokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho twetiganĩria harĩ we Baba tũkĩmenyaga no atũigũra nĩ ũgũcoka gũtũhingĩria kũrĩ na merirĩria marĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona mangĩ tũtingĩhota kũmagweta Mwathani no Baba tondũ nĩ ũmoĩ nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcemania namo no tũhingĩrie kũringana na kwenda gwaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho ithe itũ ũrĩ igũrũ o tũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ tũhe mũthitũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o tũrĩa twagera matwĩhagia na ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo mũno nĩ ũndũ wa hau twakinya rĩrĩa twathiĩ kĩrĩma-inĩ nĩ twetĩkia atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ na no agũthiĩ na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũgĩaga na ihinda rĩa presentation kana ũini na no gĩkundi gĩa kwaya megũtũinĩra na acio angĩ tũkĩrĩ hamwe nĩ tũnyitanĩte ngoro-inĩ na Mwathani nĩ egũtũrathima rĩu andũ a kwaya nĩ ihinda rĩanyu mũkĩre nĩgetha tũkĩine.
tutikihore ruhi rungi. Thank you muno ni undu mwathani no arithiaga gituhoraga no ni kukombolewa ni undu kiu nikio gitumite tuke nigetha titherũ tukurwo ukombo-ini wa wihia. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ ni tukwenda tunataka watoto muje ili muweze kuwekwa mbele za Mungu. Watoto wale muko kujeni hapa tuombewe na brother John atuhoere, Elder John nigetha to ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, hata wale wameshika watoto ni vizuri waje waombewe pamoja, kwa sababu mtoto ni mtoto na anaanza hapo mahali huko unamshika hivyo azidi kuombewa. Asante. Watoto ni baraka. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo. tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. Wazazi tusimame ili tukaweze kuomba na watoto wetu. Haya, tufunge macho sasa ili tuweze kuomba. Our Father and our God, we come before thy presence once more, glorifying your holy name, O God. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mahinda mao warĩkia gũtũkinyĩria na watũhe ciana citũ nĩgetha ciũke haha mbere, ona nĩgetha tũcineana na kũrĩ Ithe wa Mwathani Jesũ. Awa mũthingu tũraiga ciana ici moko-inĩ maku, nĩtũĩ nĩ kĩheo kĩnene ũtũhete ithuĩ ta aciari, na nĩ makoragwo me so much exposed to a lot of risks. Mwathani magitagĩre, ũka mahumbĩra na thakame yaku ĩyo ya Jesu Kristo, nĩgetha matigacemanagie na ũgwati ona ũmwe. Na mũthamaki mwega, ona magĩthiĩ nĩgetha mathi magathome thĩinĩ wa kĩrathi, twamahoera Mwathani ũmahe memory njega, ona nĩgetha mahote kũnyita maũndũ marĩa mothe megũthiĩ kũrutwo nĩ arutani ao. Nĩ kũrĩ angĩ anini manyitĩtwo nĩ aciari ao, onao maririkane no meke wega Mwathani. Na nĩ tũretĩkia atĩ ti-itherũ nĩ megũthiĩ magĩkũraga wega, marĩ na health njega, ona makĩendagwo nĩwe Ngai ona andũ, nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku gĩtwĩraga. Nĩ twakĩmerekereria moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũthiĩ ũmanyitĩte na guoko kũu kũrĩ hinya mũingĩ mũno. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Mwathani tũtwahoe. Haya, tuende tukasome sasa kwa classes. Au tukinyite tuonete Mwathani. Thank you Elder John ni undu wa mahoya macio. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũnyitwo ũgeni na kũmenyithio maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ Elder Daniel Muigai, please. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũigua maũndũ marĩa twĩ namo on behalf of the registrar Kabilu. Nĩ anjĩrire ũmũthĩ nyitĩrĩre mwaro, ngwĩciria hau nake na marking scheme. Bwana asifiwe. No nyende kũmenya kana nĩ tũrĩ na ageni matũcereire mũthenya ũmũthĩ arĩa matarĩ makorwo magĩthoma na ithuĩ. No ũkorwo wĩ hau nĩ wauga ũtũcerere ũmũthĩ, no twende gũkũ acknowledge. Nĩ harĩ mũndũ ta ũcio? Eho, tũmũhũre rũhĩ. Ona rũgamai na igũrũ, ndona harĩ ũngĩ. No mũrũgame na igũrũ ũguo, ona harĩa he madamu ũngĩ. Nĩ aingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Kwaya itu rekei tuma welcome. Karibuni.
karibuni, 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 ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Nawapenda, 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 maana tunasema karibuni, maana tunasema karibuni. Ageni aitũ no tũmũrie angĩkorwo mũkĩte nĩgetha tũgwatanagĩre hamwe, no mũtuone vestry twarĩkia gĩthomo tũnyuanĩre cai na tũmenyane, na angĩkorwo mũkĩrĩ o gũthoma mũcoke mũthiĩ, nĩ tũkũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa mũngĩkorwo mũgĩthiĩ gũkorwo mũgĩthomaga. Ngai amũrathime mũno. Tũmahũrĩre irũhĩ. Thank you very much. Ũmũthĩ naguo nĩ mũthenya ũrĩa wĩtagwo Father's Day, kana nĩ mũthenya wa acknowledge maithe thĩinĩ wa thĩ, na no twende maithe marũgame. Fathers, andũ arĩa fathers, arĩa twĩ fathers nĩ tũrũgame. Ndona angĩ makĩgucia kaĩ atema okay. Amwe nĩ grandfathers, onao no fathers. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega na tuge Ngai amarathime, Ngai ameke wega na atũranie nao na arathime njiarwa citũ. Bwana asifiwe. Ikarai thĩ, Ngai amũrathime. Maũndũ marĩa twĩ namo ũmũthĩ nĩ tũratongorerio gĩthomo nĩ kwaya, na nĩ muona ũrĩa makĩrĩ athaka ũmũthĩ, nginya magatũma gĩthomo ĩthakare makĩria. Ngai tũmahũrĩre rũhĩ. Nguo icio nĩ thaka mũno, githĩ tiguo? Ni mũthio na ũguo mũthiĩte mũrathimĩtwo, na ũmũthĩ kwanza timu nĩ nene mũno, koguo no gũkĩrĩ ona rumu ya andũ angĩ a kwaya, no twende mũjoini kwaya mwakĩona ũrĩa marĩ athaka, na nguo cia megũthio mathakarĩte makĩria. Koguo reke ũgĩe na mũbango ũcio wa kũjoini kwaya, agĩkorwo no igue wĩna mwĩto wa kũina, nĩgetha ũkumie Ngai na njĩra ya ũini. Thengio kwaya. Next Sunday tugatongorio ni elders na deacons, koguo turirikane ũguo. Then Canaan district mũrarikanio ũhoro wa pastoral visit ya mũtungatĩri ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Wednesday. Mwambĩrĩirie last week Wednesday na mũrari ciumu Wednesday nĩ weroka tarĩki 23rd kuma thaa 10. Then thutha wa gĩthomo oratha nĩ kwĩna mũcemanio wa development committee ũrathi na mbere. Ũgĩkorwo wĩ haha nĩ megũkũragia na gĩtĩo, no ũmajoini harĩa maracemania nĩgetha mũtuĩke a kwaranĩria tũmaũndũ tũigana ũna. Coming Sunday ũmũthĩ andũ deacons arĩa mejute nĩ Gĩthũngũri East na Flyover, nayo Sunday nĩ weroka wakorwo nĩ Tumaini na Canaan, koguo nao manũti hau. Nacio fellowships iria ciheanĩtwo nĩ ta ũũ: Garili mũracemania kwa Elder Jane Njoroge Friday thinacara hwainĩ, Kiambu Road kwa Mama Karanja kĩrĩa thaa 11 on Tuesday. Na Gĩthũngũri East nĩ ũmũthĩ thaa 10:30 na mũgũcemania kwa Mr. and Mrs. Samson, na nĩ mũrerwo atĩ mũtigwo na thutha after gĩthomo. Na Bethlehem tutigwo thutha after gĩthomo twaranĩrie arĩa me service-inĩ ĩno tũcemanie na arĩa mauma hau mbere, na arĩa me service-inĩ tũcemanie harĩa thutha twaranĩrie. Gĩtũthua North maracemania on Tuesday kwa Elder George at 6 p.m. thinacara hwainĩ. Nayo Gĩtũthua South maracemania ũmũthĩ thaa 10:30 harĩa Gĩtũthua Primary School. Kwa mũnoti ũguo nĩ tũrĩ na kĩmenyithia kuma kwa Women's Guild, marauga nĩ maharĩrĩirie seminar na nĩ koretwo gĩtangathwo ya ciana cia airĩtu arĩa marekire KCPE arĩa marĩkirie March, na ĩgakorwo ĩ tarĩki 26 26 June kuma thaa 2:30 nginya thaa 10 hwainĩ. Koguo arĩa mena ciana icio
rekei mumere makorwo megũkũ seminar ĩyo ĩharĩrĩirio nĩ kĩama kĩa Women's Guild. Arimũ arĩa me Sunday school duty on Sunday, coming Sunday, turerwo first service ni Hannah Maina, Elizabeth Iboro na Purity Kubai, na second service igakorwo ni Florence Karulu na Lydia Kibe na Karo Githara. Then turi na andũ arĩa mabatĩrĩirio ciana Sunday. Hena mũhũri wa mbica nĩ arauga atĩ ko nĩ mũkwenda mbica mũmuone harĩa nja after gĩthomo nĩ ũkorwo agĩciheana. Arabu twĩna macabi haha ko nĩ wate macabi ndĩona totekũhota kũingĩra nyũmba gwaku ũmũthĩ wa kũmagĩra kũu no moe after the service. Ngai amũrathime. Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Asante sana our brother Elder Daniel. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ agwĩthagathaga nĩ ũndũ wa kũheana iheo citũ na gĩcunjĩ gĩa 10 na ũhoro ũcio tũgũtongorio nĩ our brother Elder Thomas. Atutongorie ithe wa Njuku. Tukite kanitha-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, twĩna kĩrĩa twĩnyitĩire tondu tũtigoka nyũmba yaku o mũndũ akerutanĩria kĩrĩa onete Mwathani na akamũra agakũrehera thĩinĩ wa nyũmba yaku. Kũrĩ mokĩte na gĩcunjĩ gĩa 10 hamwe na mũhothi na angĩ magoka na mũhothi ona kũrĩ angĩ marutĩte magetha ma mbere na kũrĩ angĩ marutĩte iheo ciao cia gũcokia ngatho na maũndũ mangĩ maingĩ Mwathani. Macio mothe ũmarathime Mwathani andũ acio tondũ nĩo meĩrire Mwathani amaringaringa ngoro ciao na mauga nĩ magũkũrehera Mwathani. Arĩa makũruta gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani nĩ ngũmaririkania rĩngĩ nĩ ũmahete rũtha rwa gũkũgeria na kĩu nĩ kĩheo kĩnene mũno Mwathani. Mangĩkũhoya metĩkĩtie ihoya rĩrĩa makũhoya nĩ rĩkũhinga. Aya angĩ othe Mwathani ũmarathime no mahingĩrie mabataro mao onao. Na rĩu Mwathani nĩ tũngĩcokia ngatho nĩ hau tũkinyĩtie na tũkahoya ũtuĩke wa gũtũrathima na ũrathime kũrĩa mbeca ici ciothe ciumĩte na iheo icio ciothe kũrĩa ciumĩte. Ũrathime mawĩra maitũ, ũrathime biacara citũ nĩguo ituĩke cia gũtherema na maũndũ ma kũruta matuĩke ma kwagĩra. Tũrathime na ũtuĩke wega tũkĩneana na tũneane na ngoro theru
rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Ciondo ci haha mbere. Thank you muno. Nĩ hau twakinya rĩu nĩ tũgũthiĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gũthoma ibuku rĩa Ngai. Tũgũthomerwo nĩ andũ erĩ na mathomo macio nĩ mekũrũmanĩrĩra ithoma rĩa mbere Thama 33 kwambĩrĩria 12 nginya 23 tũthomerwo nĩ Hana wa Njohi. Narĩo rĩa kerĩ nĩ Thama 3 1 nginya 10 tũthomerwo nĩ Ann Njoroge. Tũgũthomerwo ũguo tũrũmanĩrĩirie. Mwathani agocwo. Amarĩtwo nĩ Hana wa Njohi. Tũkuona ithoma rĩa mbere kuma Thama 33 kuma 12 nginya kũrĩkia nĩho 23. Thama 33 kuma 12 nginya 23. Tũthome. Nake Musa akĩarĩria Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ta rora wone atĩ ũkũnjĩra ũũ, ũkĩra woe andũ aya ũthiĩ nao, na ndũrĩ ũramenyithia ũrĩa ũkũrekia tũthiĩ nake. No rĩrĩ, ugĩte atĩrĩrĩ, ngwaragĩrie ngĩgwetaga rĩĩtwa rĩaku kĩũmbe, ningĩ nĩwĩtĩkĩrĩkĩte nĩ niĩ. Nĩ ũndũ ũcio ndagũthaitha atĩ ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ũnyonie ũrĩa mĩthiĩre yaku ĩtariĩ, nĩgetha ngũmenye wega, nĩguo njoke njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ningĩ ũririkane rũrĩrĩ rũrũ atĩ nĩruo andũ aku we mwene. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ũngĩkorwo ndũgũtwarana na niĩ we mwene rĩ, gĩtige gũtuoya atĩ nĩguo tume haha. Ningĩ ũndũ rĩ, kaĩ ngũkĩmenyeka atĩa atĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe niĩ mwene ona andũ aya aku. Githĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũndũ ũcio woneke ta rĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ, nĩgetha niĩ ona andũ aya aku tũtuĩke ta andũ amũre mekũranĩte na andũ arĩa angĩ othe matũũraga gũkũ thĩ. 17. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, onaguo ũndũ ũcio ugĩte nĩ ngũwĩka, nĩgũkorwo we nĩwĩtĩkĩrĩkĩte nĩ niĩ. Na rĩrĩa ngũkwarĩria nĩ rĩĩtwa rĩaku kĩũmbe ngwetaga. Nake agĩcokia atĩrĩ, ta kĩnyonie ũrĩa riri waku ũtariĩ. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, wega wakwa wothe nĩngũhĩtũkĩria mbere yaku. Ningĩ nyanĩrĩre ngwetere
rĩa Jehova mbere yaku. Na rĩrĩ ũtugi wakwa ndirĩũkinyagĩria o mũndũ ũrĩa ndenda kũkinyĩria, na njiguagĩre tha o mũndũ ũrĩa ndenda kũiguĩra tha. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũthiũ wakwa ndũngĩwona nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona na acoke gũtũũra muoyo. Jehova agĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ, haha he handũ hakuhanĩrĩirie na harĩa ndĩ, nawe ũgũka ho ũrũgame ihiga igũrũ. Na gũgakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa riri wakwa ũrĩitĩka kũhĩtũka, ngũtonyie mwanya-inĩ wa ihiga, ngũthikĩrĩrie na guoko gwakwa o nginya rĩrĩa ndĩrĩkia kũhĩtũka ya mũico. Na thutha wa ũguo njoke njeherie guoko gwakwa nĩgetha ũnyone mwena wakwa wa na thutha, no rĩrĩ ũthiũ wakwa ndũngĩonwo. Ithoma rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mwega, nĩ ahonoketie. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ann Mũthoni wa Njoroge. Nĩ tũgũthoma kuma Thama chapter 3 kuma 1 nginya 10, na arĩa mateithagio nĩ namba cia gũtara ibuku rĩrĩ nyitanu nĩ namba 67. Kai tũthome hamwe. Na rĩrĩ, Musa nĩ gũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndeithia ya mũthoniwe Jethro mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani, nake akĩmĩtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya werũ wakuo. Agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na kũu Horebu, nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki rwaimaga kĩhinga-inĩ. Musa akiuga atĩrĩ, rĩu nĩngũkerũra naho nĩgetha nyone kĩndũ gĩkĩ, menye gĩkũgiria kĩhinga kĩhie. Nake Jehova ona atĩ egũkerũra naho nĩguo one wega-rĩ, we Ngai akĩmwĩra kĩhinga-inĩ kĩu thĩinĩ, akiuga atĩrĩ, Musa, Musa. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ. Agĩkiuga atĩrĩ, menya ũkuhĩrĩrie haha, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, nĩ gũkorwo hau ũrũngiĩ nĩ handũ hatheru. 6. Ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Nake Musa akĩhitha ũthiũ tondũ nĩetigagĩra gũcũthĩrĩria Ngai. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ti itherũ nĩnyonete mĩnyarirĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburu akuo, tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo. Na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmahire bũrũri mwega mwariĩ wa bũthi wa iria na ũkĩ, na nĩkuo gũtũirwo nĩ kĩruka kĩrĩa kĩa Kanani na kĩa Hiti na kĩa Amori na kĩa Perisi na kĩa Hivi na kĩa Jebusi. Na rĩrĩ, rĩu kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli nĩ kĩnginyĩire. Ona ningĩ nĩnyonete kũhinyĩrĩria kũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ andũ a Misiri. 10 na nĩyo ya mũico. Tondũ ũcio ũka rĩu ngũtũme kũrĩ Firaũni nĩgetha ũkoimagaria andũ akwa ciana cia Isiraeli ũmarute bũrũri wa Misiri. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Jehova. Amen. Amen. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa athomi acio mathoma Gĩkũyũ wega, rĩrĩa gĩthometwo ũguo nĩ kĩiguĩkaga wega. Rĩu nĩ tũkwĩharĩria nĩ ũndũ wa ciugo cia Ngai iria tũharĩrĩirio nĩ ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ya Mwathani atũharĩrĩirie atũhe,
na tukuina rwimbo rwa number 228 nyimbo ici njeru ningwihoka o thakame na uthingu wa Mwathani. Ngai wa matuine kundu kungi guothe no gukorwo kwina ugwati indi Ngai hariwe gukoragwo kwina horo munene wa guturathima wa gutwenda na wa gutweciria twakugoca rucine ruru Mwathani uguo turehete nyumba-ini yaku Ngai wina gitumi na nikio turerekereria hariwe we uikariire giti-ini kia unene haria tukoragwo ruthiriirie andu aku Ngai nigetha marathime nigetha na matikahingwo maguru mao riu ithuĩ twĩ gũkũ Mwathani tugwetereire nigetha warie hamwe na ithuĩ twagũtĩa na twakwambararia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twĩtĩkia amen. Tuikare ithe. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Lucy Nũngari wa Ngigĩ ndĩrĩ o ũmwe wanyu ithuĩ twĩ brothers and sisters nĩ ũndũ ndĩrĩ o Kamĩtĩ Kona na rĩu nĩkĩo mũini wa rwĩmbo augire ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ na mũngĩkona ta mũgũtigithũkanio ngwĩciria nĩ kũnyitana mũkanyitana nigetha mũtikanae gũgatahwo. Those are the qualities of God iria Ngai endete. He maũndũ Ngai endete na mangĩkĩka nĩokaga mangĩkwo nĩ andũ ake nĩokaga agaikara gatagatĩ-inĩ kao nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoragwo magĩka gũthikĩrĩria ũrĩa augaga twĩke tũgeka nĩokaga. Ta rĩu macio mothe makuona tũtigwĩtĩkĩra gũtahwo ngoro-inĩ citũ tũgwĩtĩkĩra gũikara harĩ we na gũikara tũnyitanĩrĩire. Niĩ njũkĩte gũkũ na nĩ ngwĩraga andũ atĩ ona ndiagĩrĩire na ndirĩ na ũndũ atĩ mwega gũkĩra any one of you ĩndĩ Mwathani akoragwo ahete mũndũ ka opportunity na ka privilege oro kanini tu na rĩrĩa waheo kaũndũ ũgeka ũndũ kaũndũ karĩa ũhetwo kanitha-inĩ ũgeka ũndũ totageka rĩngĩ hau nĩho Ngai okaga. Mwathani arogocwo
ugeka to utageka ringi tondu ni ka opportunity kanini na gokaga gatiokaga muno ka opportunity kare ohetwo na to muhaka urugame haha o kaundu kare ungikorwo uhetwo ukaruta to kageka ringi. Musa ri ni twamuthoma chapter 33 ya Thama, twathoma uhoro wa Musa na ihinda riri twathoma uhoro wa Musa are no ritu wa ngoro muingi muno muno Musa tondu kwari no horo wekikite athiete kirima-ini gwetha mathani ma Ngai etitwo ni Ngai. Na reke ngwire riria riothe Musa athiaga kirima-ini angiacokire haria andu tondu matigagwo haria thi wa kirima matiahota kumurora ni uria ihuririrwo aikoragwo ihuririrwo ni riri wa Ngai tondu ni makoragwo macemanitie na Ngai. Na nikio ihinda riri ria mweri uyu turaririria uhoro wa gucemania na Ngai. Na Musa riria athia kirima-ini gucemania na Ngai angiacokire mamwiraga nduhingie uthio waku na uihuririrwo ni riri. Nindirenda gukwira rucini ruru atiriri ungithio cemanie na Ngai otoguo kiugo kirauga ungithio cemanie na Ngai mundu aihoragirwo ni riri wa Ngai. Musa athiaga cemania na Ngai angiokire mutingiamurorire ni uria ari na riri wa Ngai. Athie kirima-ini ri kugera mathani ri agicoka ri akorire andu ni methondekeire Ngai ingi ni methondekeire Ngai ungi na makamurugamia ni maundu macio mareka. Ngai akirakara muno ona Musa akirakara muno no Musa ni athaithire Ngai ndukae kumanina tondu wa manina Ngai ri we ni wo gucamba ukwirwo atiriri uramarutire kuria Misiri ukamaninire weru-ini. Ngai akigua no akimwira atiriri ungithoma chapter 33 yothe kuma kiambiriria nginya hau twakinyia akimwira atiriri nie aya nie ndingithie nao moyo matware bururi wa kiraniro we Musa na tondu nie ingithie nao ingimanina othe ngwiraga andu a githungu atiriri riu ri Ngai no aturuthiririe rimwe na rimwe twi district icio iratangathwo to muthi twi kanitha-ini toyu twi gwitu mucii Ngai aturuthiriria ri akonaga ni aya ingitwarana nao no kumanina biu ni tondu ni mahitiirie Ngai makarugamia Ngai ingi hotoria turugamitie Ngai ingi otoria turugamitie maundu tugakiria maundu tukaga kuruthiriria Ngai tukarugamia maundu no tukorwo tuteyakeire tukaitungi no he maundu twinamo Ngai aturuthiriria uguo hakaugania ya ndingithie nao na nenda nguhoyaga Ngai ngamwira atiriri hoi gutigana kinye muthenya tocio wakuga atiriri ndingitwarana nawe we tondu ingitwarana nawe no kukunina ingikunina tamaka Ngai agikinya hau nake Musa akimuria atiriri hau niho twathoma riu ri tondu wauga ndwarane thie na ciana cia Isiraeli na niguo cie nyingi ri na niguo gutari ri no wanengera tuthie nake no wane tutware ciana ici Ngai amwirire atiriri okorwo ni uguthikagiriria gugithomwo verse 14 ya 33 nie nguthie nawe my presence will be with you nie nguthie nawe na nie ndirauga atiriri ngithoma kiugo kiu kava hau handu hari atiriri ingithie nawe no gukunina ingikunina no hakuga atiriri presence yakwa niwe guthie nawe hau ni hegega ati nie nguthie nawe kava wiriririe guthie na Ngai
nä ndä renda gå kwä ra atä rä rä gå thiä na Ngai gå tihana å thiäte na må ndå gå thiä na Ngai gå tihana wä nyitithanä tie na må ndå gå korwo na Ngai gå tihana wä cirä tie å horo wa må ndå nä anyihanyihagä rwo må rata wakwa må ndå akoragwo anyihanyihä irwo nä njugaga må ndå nä anyihanyihagä rwo tondå nyita må rata waku å rä a wendete må no å ngä roka gwake rå cinä å mwä re ndä renda må gate må thenya wa å må thä å gathiä å karoka rå cio rå cinä rå ngä å kamwä ra å må thä ndä renda cukari ningä å karoka må thenya å yå ngä he jaketi yaku ä rä a å rarä nayo å kä roka må thenya å yå ngä må tumia ekwä ra må thuri wake å yå nä angiire nake må thuri ekwä ra må tumia wake ä rä u å yå na tigua tå giire rä no reke ngwä re the presence of the Lord nä different må no gå tigithå kania na presence ya må ndå gå korwo wä nyitithanä tie na må ndå gå tihana ona gå tingä igananio na kwä nyitithania na Ngai tondå Ngai ndanogagio nä ithuä Ngai okaga ona rä rä a tå må hä tä irie no aratå ma Musa thiä nao na presence yakwa no ä gå korwo hamwe nawe na rä u Ngai ndanogaga nä å ndå witå na nä kä o tatå ninagä ra werå-inä tareke ngwä re ciana cia Isiraeli cianinä irwo werå-inä nä å ndå wa kå remwo na kå rega gå twarana na mathani gå twarana na å rä a Ngai augä te ciana cia Isiraeli ikä ninwo werå-inä ndä renda gå kwä ra atä rä rä må rata wakwa ndåkae kå ninä rwo werå-inä wahota gwä ciria kå ninwo nä ta kå rä a tå ke tå gå thike no kå ninwo andå aingä nä maninä two oro å guo må ratuona tå tari å guo nä anine nä tondå wa kå rega gå twarana na å rä a Ngai augä te kugaga atä rä rä ndåkane nyitithanie na må ndå ndåkae gå geciria atä he må ndå å ngä gå teithia atä he må ndå må nene marĩtwa marĩa manene mangĩ gwetwo nĩ kaba å ngä nyitithania na Mwathani nake Musa agĩkiuga atä rä rĩ å kå heũ tå twarane nake na tå tware ciana ici nake Ngai akä mwä ra my presence will go with you na ti therũ agĩcoka akĩmå ririkania angĩkorwo Ngai ũrauga wĩ hamwe naniĩ rĩ na nĩ ngĩte na favor nawe Ngai rĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ ũrĩ ũĩ Ngai rĩ let your presence go with me agĩcoka akĩmwĩra ũngĩaga gwĩka ũguo Ngai please Ngai twagũthaitha ndũkae gũtũtũma angĩkorwo your presence will not go with us ndũkae gũtũtũma atĩrĩrĩ Musa akinyĩte handũ akamenya atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ oro na kĩmwe niĩ ingĩrũgamia na hote gwĩka itarĩ na Ngai ũcio reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ na gũtirĩ kĩndũ owe ũngĩrũgamia ũhote gwĩka ũtarĩ na Ngai nĩ ndamenyire ũguo niĩ we mũtumia ũtarĩ na Ngai ndũngĩhota we mũthuri ũtarĩ na Ngai reke ngwĩre ndũngĩhota we mũtongoria wa kanitha ũtarĩ na Ngai ndũngĩhota na nĩkĩo tũrauga tũ hamwe na Musa atĩ tũgũtwarana na Ngai no tũkorirwo twĩ na Ngai nĩgetha Ngai atũteithie gũthiĩ rũgendo na rĩu rĩ he maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya Ngai ndangĩkorwo ho hĩndĩ ĩrĩa tũihũrĩrĩirwo nĩ mehia maingĩ mũno maũndũ marĩa twĩkuĩire reke ngwĩre twĩkuagĩra maũndũ atĩ tũngĩkũmenya we no tũmake mũno na tondũ Ngai ndarĩ handũ atonaga Ngai onaga nginya harĩa hena nduma onaga nginya rĩrĩa mwandĩki wa thaburi augire ona thĩ ngĩatũka ndĩhithe thĩiniĩ ona kũu no ũkoragwo Mwathani gũtirĩ handũ niĩ ingĩhitha nake Ngai arauga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũtitikanĩtie nĩmo maratũma tũtikae gũkorwo twĩ na Ngai
Ngai akaga gũtwarana na ithuĩ, Ngai agakorwo ndangĩtwarana na ithuĩ. Na nĩkĩo Isaiah 59 yugaga atĩrĩrĩ, niĩ no ngorwo ndĩ hamwe na inyuĩ, no mehia manyu nĩmo mekĩrĩte rũthingo, nĩmo mekĩrĩte rũthingo rwitũ na Ngai akaga gũtũkinyĩra. Rĩrĩa Johana etereire Jesu, rĩrĩa athire mbere ya Jesu, augire thondekai njĩra, thondekai, ahunjirie kĩhunjio akĩra andũ atĩrĩrĩ, thondekai ing'aratwa cianyu. Na nĩngũmwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no tũthondekire ing'aratwa citũ, no tũthondekire njĩra citũ, twĩtĩkĩrie Ngai one gwa kũgera. Tondũ njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũgera ta haha ũguo rĩ, ũrĩthie gũkĩgũthagwo, no nginya wetherere handũ harĩa hatarĩ na indo. Indo nĩ nyingĩ mũno ci mbere yakwa, no mũhaka njethere ingĩenda gũthiĩ harĩa mbere, ngere haha na ngere harĩa hatarĩ na indo. Tweherie indo iria iragiria ciĩkĩrĩte rũthingo gatagatĩ-inĩ gaitũ na Ngai, na hau Ngai akora hena njĩra, hau nĩho ahotaga gũgũkinyĩra mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ. Na rĩu rĩ, kwĩna horo warĩ kuo na Musa hĩndĩ ĩrĩa etirwo nĩ Ngai athiĩ akarute ciana cia Isiraeli Misiri. Na nĩkĩo twathoma chapter 3 ya Exodus, okorwo nĩ mũgũtwaranaga na gũthoma kũrĩa twathoma. Musa rĩ, arĩithagia ng'ondu na mbũri na ng'ombe, arĩithagia cia ithe wa mũtumia wake. Na hĩndĩ ĩrĩa cirĩithagia na kũu gĩthaka-inĩ rĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, arĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, kwĩna kĩrĩma kĩarĩ kĩa Ngai, arĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wega gũkoragwo harĩa Ngai arĩ, nĩ wega gũkoragwo ũgethagĩrĩra harĩa Ngai akoragwo. Arĩithagia ng'ondu na mbũri kũu kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Korwo no ũmenye, nĩ wega gũkoragwo kĩrĩma-inĩ, nĩ wega gũkoragwo kũrĩa Ngai akoragwo. Nĩ kũrĩa atĩ andũ matĩraga kanitha mũno, nĩ wega mũno ũgakoragwo kũrĩa Ngai akoragwo. Waigua kwĩna district rĩ, ndũngĩmenya kĩrĩa Ngai ekũrehe mũthenya wa ũmũthĩ, ndũngĩmenya Ngai egũka nakĩ, tondũ okaga enyitĩire kĩndũ guoko-inĩ gwake. Thoma Revelation, okaga anyitĩte kĩndũ guoko-inĩ gwake. Mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye atĩrĩrĩ, ũthiage kũrĩa Ngai akoragwo, nĩgetha rĩrĩa gũka agokaga na kĩndũ akũnyitĩire. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, Musa akĩona kĩhinga gĩgĩakana, akĩona kĩhinga kĩrakana na gĩtirathira, agĩciria atĩrĩrĩ, reke thiĩ hakuhĩ na kĩhinga kĩrahĩa na gĩtirathira. Niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, korwo nĩ mũndũ ta ũmũthĩ angĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ta rũgama harĩa, ta rũgama o hau, no gũkorwo Ngai nĩguo amwĩrire rũgama o hau, tondũ handũ haha harĩo rĩ nĩ hatheru. Mwathani arogocwo. Akĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ hatheru, ruta iratũ. Akĩrwo ruta iratũ. Na nĩ kĩhinga nĩ gĩakanaga. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arauga tũrute iratũ, nĩ ũndũ kũrĩa akoragwo kũrĩa okaga rĩ, okaga na ũthingu, okaga na ũtheru, tondũ Ngai we nĩ mũthingu na Ngai nĩ mũtheru. Harĩa akoragwo rĩ, hakoragwo he hatheru, harĩa akoragwo. Na rĩu nĩkĩo tũkũruta iratũ, tũkũruta iratũ twĩ kũrĩa district-inĩ citũ. Na nĩ ngwĩrĩte andũ ti kũrutaga iratũ ici cia kũhũra kiwi, nĩ kũruta iratũ cia maũndũ marĩa tũkoragwo twĩ namo maritũ, nĩgetha Ngai oke, Ngai agakorwo hamwe na ithuĩ, Ngai agakorwo agĩtwarĩria, Ngai agakorwo agĩka maũndũ manene. Na Ngai nĩ mwaki. Ta rũthĩrĩria hĩndĩ ĩyo kĩhinga kĩrakana, Ngai rĩrĩa oka nĩ okaga na mwaki, mwaki. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha ũnyite, John mũbatithania rĩ, erire andũ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩramũbatithia tu na maĩ, no ũrĩa ũroka thutha wakwa
nĩ mũnene atĩ nginya ndingĩinamĩrĩra njohore iratũ ciake, nowe aroka kũmũbatithia na mwaki. Mwathani arogocwo. Ngai okaga na mwaki. Harĩ okaga, okaga na mwaki. Taririkana hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Elija. Korwo nĩ ũthomaga wega. Elija rĩrĩa marĩ na ngai ciao akĩmahe ihinda kuma rũcinĩ thaa 1 nginya kuma rũcinĩ thaa 1 nginya hwaĩ-inĩ, amwe makĩrenganga, amwe magĩtinangia tondũ nĩ mahoire na Ngai wao ndaroka. Amerage kaĩ agĩthire thabarĩ, Ngai ũyũ ũtaiguaga, Ngai ũyũ wathondekirwo rĩrĩa Musa arĩ kĩrĩma-inĩ, magĩthondeka Ngai wao ena maitho na ndonaga, ena matũ na ndangĩigua. No ihinda rĩa Elija nĩ rĩakinyire. Ihinda rĩa Elija rĩgĩkinya, akĩmera atĩrĩrĩ, thondekai kĩgongona. Mwathani arogocwo. Hey, Mwathani arogocwo. Haya, nĩ kĩgongona ũgũthondeka. Mwathani arogocwo. Thondeka kĩgongona. Thondekai kĩgongona. Kĩgongona gĩathondekwo, akĩruthĩrĩria maitho make na igũrũ, akĩra Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩonanie, naguo mwaki ũgĩũka. Mwathani arogocwo. Kĩgongona gĩathondekwo kĩa ngoro citũ. Kĩgongona gĩathondekwo gĩa kanitha ũyũ. Kĩgongona ti haha nginya ngĩte. Kĩgongona nĩ ngoro citũ. Twathondeka igongona citũ, twathondeka kĩgongona, twetia maũndũ matu-inĩ magekĩka. Na rĩrĩa arũthĩrĩirie matu-inĩ, akiuga Mwathani wĩonanie, mwaki ũgĩũka. Tareke ngwĩre ũhoro wa mwaki ũcio. Mwaki ũcio, the Bible says in English, the fire licked. Eneo ekolikineke. The fire licked the stones. The fire licked the dust. The fire licked the water. Mwathani arogocwo. Eniorona mwaki woka wacina mahiga, wacina mae, na wacina kĩgongona, na tĩri wothe ũrĩa warĩ kuo gũtionekire kĩndũ kĩngĩ. Indo icio ciothe, the fire licked. Ngai okaga na mwaki. To burn and to lick. Nĩkĩ ũrenda Ngai oke a lick with that fire in your life? Okaga na mwaki. Kĩhinga kĩa Musa, kĩhinga kĩa kanaga, Ngai okaga na mwaki. Ciana cia Ngai iria cietagwo Shadrach, Meshach and Abednego maikio mwaki-inĩ wa mũndũ wa gũkũ thĩ, gũkĩgĩa na mũndũ wa kana wokire na mwaki, agĩcina mwaki wa mũndũ wa gũkũ thĩ ũcio, na matiaũnungire na matiacinirwo njuĩrĩ ciao. Mwaki wa Ngai ũgĩũka na mũndũ wa kana ũgĩcina mwaki wa andũ a gũkũ thĩ. Ngai aroka gũcina. If God comes, Ngai okaga agacina maũndũ marĩa mekuo. Okaga na mwaki. Na agĩũka rĩ, okaga na hinya mũingĩ ma. Na nĩkĩo wonaga hunjia rĩmwe maugaga atĩrĩrĩ, I can feel the presence of God. You can even taste it. You can feel it. You can feel the presence of God. Rĩrĩa Ngai oka. Na nĩ wega mũno, mũno mũno niĩ nawe twĩrirĩrie gũkoragwo in the presence of God, na gwĩtaga na kũrekagĩrĩria the presence of God. Ndĩmwĩrire mehia tu nĩmo marigagĩrĩria the presence of God. The other thing that can
kurigereria laziness ya andũ a Ngai, laziness ya andũ a Ngai, andũ maga gwetha Ngai na kĩo matingĩgĩa na presence ya Mwathani. No rĩrĩa Ngai aroka, ndokaga oro ũguo nĩguo ngugaga rũcinĩ, ndokaga oro ũguo nĩguo ethagwo. Ngai ũyũ nĩguo ethagwo, na ethagwo one, ethagĩrwo mahoya-inĩ. Mahoya ta marĩa mahoirwo nĩ Hana agĩetha mwana. Ngai ũngĩenda Ngai no ũhe mwana nĩgetha kĩnyũrũri gĩkĩ kĩa Penina gĩthirĩre. Ũkahoya nĩgetha maũndũ marĩa mekuo. Kĩnyũrũri kĩa Penina kĩarĩ kĩingĩ. Niĩ njĩragwo atĩrĩrĩ, gwakinyire handũ mũndũ ũgwĩtwo Hana nginya kũrĩa mathiĩte na kũrĩa nĩgetha marute igongona na no marĩaga, acokaga oro ũguo atarĩte, nĩ tondũ nĩ kũhoya ahoyaga. Ahoire nginya thauti ĩgĩthira, no iromo cionekaga cigĩka atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa athiĩte mbere ya Ngai. Mahoya ta macio nĩmo marehaga the presence of God. Nĩ wega mũno gũthomaga kiugo kĩa Ngai, na rĩrĩa wathoma kiugo kĩa Ngai nĩgĩkũgarũraga, nĩgĩcenjagia, nĩgĩgũtuaga mũthingu, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtheragia ngoro citũ. Na the presence of God nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Tareke ngwĩre, it's also important to desire. Kana wĩ mũndũ ũrĩa, nĩguo ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ, kana wĩ mũndũ ũrĩa no gũka tu kanitha, gũka. Ũmũthĩ nĩ ndĩramenya hihi tũhota gũtongorio nĩ ng'ania, maũndũ magathiĩ na mbere, kũrĩ megũka makaina praise and worship, na arĩa angĩ makanĩrĩra, na arĩa angĩ mageka maũndũ. Ĩndĩ we ona ndũmenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere. You are not part of that. It is good to desire kwenda. It is good to desire. Na wona wa desire, when you desire, you will work hard to attain kĩrĩa ũrenda. When you desire, ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, total surrender is very important. Na nĩkĩo ingiuga na Gĩkũyũ, kwĩrekereria, na nĩkuo gũthianagia na making meaning. Ta rĩu rĩngĩ rwĩmbo rũkĩinwo, niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ci. Tigaga kũinaga tondũ rwĩmbo nĩ ruoka rũinwo. But when you make meaning, kũrikĩra rwĩmbo-inĩ rũu, I am telling you, ona gũtirĩ mũndũ ũgũkwĩra ambĩrĩria kũhoya. I am telling you, gũtirĩ mũndũ ũgũgũcaik wambĩrĩrie gwĩka ũndũ. Ũkoragwo ũrikĩrĩte mbere ya Ngai, Ngai agagũteithia, agoka Ngai we mwene, nĩ ũndũ nĩ ũrikĩrire, nĩ ũndũ nĩ wĩrekereirie, nĩ ũndũ nĩ ũdisaire, wa desire ũka work for it. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtũmaga Ngai oke, Gĩthũngũ nĩkĩo kiugaga wega, praising and worshiping the Lord. Praising and worshiping the Lord. Psalms 23 nĩyo atĩ God dwells. Ti Psalms 23, nĩ Psalms nĩ ngũrora nĩ ĩrĩkũ, yugaga nĩ 22 verse 3, yugaga atĩrĩrĩ, and the Lord dwells in the praises of his people. Mwathani okaga
gũikarania na andũ ake rĩrĩa maramũthathaiya, making meaning. Tũkũina rwĩmbo, tũgũthikĩrĩria kĩhunjio, tũgũka gũikara thĩ gũkũ kanitha-inĩ na tũgũtuĩka mũtongoria, but you make meaning. Ũgacoka hinda rĩu ũkerekereria na ũkarikĩra thĩinĩ wa Mwathani. Ũguo nĩguo Ngai okaga agaikarania na andũ ake, na ndĩrenda wone Ngai okĩte rĩu agaikarania na andũ aya othe me gũkũ na aya me haha mbere. Okaga agakũhoneria kũu gatagatĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Okaga agakũrathimĩra kũu gatagatĩ-inĩ maũndũ marĩa ũrahoyaga. Okaga agakũihũrĩrĩra wĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩrĩa tũraina tũkĩmũwoshipaga making meaning na tũkĩdesireaga ona tũkĩrikagĩra thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo Ngai ekaga, na nĩ Ngai mwĩhokeku. Na ngĩrĩkia rĩ, ndĩmũririkania atĩrĩrĩ, tũrute iratu. Very key. Tũrute iratu. Tondũ ona no tũgerie kwĩrekereria na tũgerie kũrikĩra na tũgerie kuoya moko na igũrũ. By the way, rĩrĩa Ngai atokĩte rĩ, mũndũ ageragia kuoya moko matihotekekaga, no rĩrĩa Ngai oka no ũmoye ona ndagĩka 30 ũtarĩ ũramacokia thĩ. It is an experience I've ever had. Ngai oka arekaga, okaga agatũtungata, agatungata maroho maitũ, na twenda gũtungatwo maroho maitũ, rekei tũrute iratu cia maũndũ marĩa mothe tũtitikĩte. Tũrute iratu, tũikare ta Musa haha tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, the ground we are in is holy. Mwathani arogocwo. Na hau Ngai okaga akahatua hori, okaga akahatua hatheru, okaga okare ngoro citũ igatherio nĩ Ngai, ngoro citũ ikambarario nĩ Ngai, tũkĩinũka ũritũ ũrĩa wothe tuma naguo ũgakorwo nĩ ũthirire. Na Mwathani ũcio nĩwe Ngai. Ti ta tũcereirwo nĩ mũndũ ũngĩ, no twĩtĩkagĩrie Ngai twĩ gũkũ kanitha-inĩ agatũceragĩra, na atũcerera we will never be the same. Mwathani arogocwo. Rekei tũrũgame tũhoe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Mwathani wa matu-inĩ, kũnyiha nĩkuo twanyiha mũno. Ithuĩ twanyiha mbere yaku Mwathani, tukiugaga we nĩwe Ngai ũrĩa ũratwĩra tũrute iratũ Mwathani. Tukiugaga we nĩwe Ngai tũrenda gwĩtĩkĩria oke mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tukiugaga nĩwe Ngai ũrĩa wauga Ngai atĩ harĩa woka nĩ handũ hatheru Mwathani. Ũrekage tũmĩkagia our sanctuary holy my Father, nĩgetha ũkarekaga ũnogokaga Mwathani. Twagũtĩĩa na twakwambararia, hĩtĩkĩra kũrathima maroho maitũ Mwathani. Tũtikainũkie oro ũguo Ngai, hĩndĩ tũthiĩ na kiugo gĩaku, atĩ your presence will go with us my Father. Nĩ wega Mwathani, nĩ twagũtĩĩa ona twakwambararia. O we wagĩrĩire nĩ kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo, nĩwe twenyihĩria na twagũtĩĩa Ngai. Gĩtũrathime Mwathani, rathima andũ aku
rathima andũ aku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twetĩkia. Ngai aromũrathima mũno. Amen. Mwathani arogocwo kanitha. Iyo ni ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani araharĩrĩirie ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha we ũigue. Na mũthenya wa kiumia mũngĩririkana mũtungatĩri arĩkia maũndũ marĩa arĩkirie acokire akiuga atĩrĩrĩ, no atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie, atĩ maũndũ mothe nĩ marĩku. No akĩheana ihinda akiuga atĩrĩrĩ, no ũngĩenda kũhe Mwathani ngoro yake ahonokio nĩwe, nĩ Jesũ. Na harĩ andũ aingĩ mũno tondũ nĩ mũĩ ũrĩa twarĩ na andũ aingĩ, no mũirĩtu acomokire agĩũka haha na akĩhonokio nĩ Jesũ. Tondũ we toguo twerwo nĩ Mwathani aceraga akarĩra mũndũ o mũndũ o mũndũ, niĩ hakwa nawe haku. Hangĩkorwo he mũndũ ũtũrĩte gũkũ kanitha-inĩ ũkaga agathiĩ na ndarĩ agĩa na Jesũ ngoro-inĩ, ndarĩ agĩa na experience ya wega wa Ngai ngoro-inĩ yake, riri wa Ngai ngoro-inĩ yake, ihinda rĩake nĩ rĩrĩ rĩu. Akorwo he mũndũ ũraigua atĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩyo yario ũguo nĩ Ngai, nĩ niĩ ngwaragĩrio rĩ, na ndirĩ ndetĩkĩra Mwathani ũyũ rĩ, nĩ ihinda rĩaku rĩu nĩgetha ũhonokio nĩ Jesũ, ũtũre na gĩkeno na ũtoragie marĩa mangĩ. Atĩ atwarana na ithuĩ nĩ arĩtũmaga tũgĩe na kĩhurũko, nĩguo Mwathani aria. Nĩ harĩ Mwathani nĩ agĩthiĩ na mbere kwaria na ngoro citũ o mũndũ hake tũtekuorotana, tondũ nĩ ithuĩ akwaragĩria o mũndũ handũ hake. Mwathani arogocwo. Niĩ ngũtongoragia service ya Gĩkũyũ, njĩtagwo Stephen Mbatia wa Mũciri. Jesũ nĩ mũhonokia wakwa, ahonokirie ndĩ mwanake akĩndeithia kwĩrira mehia makwa na agĩthambia na thakame yake, na nĩ ndũraga ndĩmwĩhokete Jesũ, ngĩmwĩraga ti kwagĩrĩra nĩ ngwenda gũtherio nĩwe, nĩgetha thiĩ ngĩonaga riri wake o hĩndĩ ciothe. Ndĩ na Jesũ nĩ ahete gĩkeno na ihinda rĩrĩ, na nĩndakena na kũheo mweke ũcio, tondũ twerwo atĩ mweke ũcio nduonekaga, ahe mweke wa gũtongoria na ndageca Jesũ. Na Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ tũkũrĩkia service, tũkũina rwĩmbo rwa namba 225, ngũtũra ngocaga Mwathani wakwa tondũ ciĩranĩro ciake nĩ ahingagia, na twakĩrĩkia tũcoke tuge kĩrathimo. Nĩ rwĩmbo namba 225. Kana
rathimo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ rĩu na ingo ciothe. Amen. Bwana asifiwe. Rĩu mwathani nĩ atũrĩithĩtie na nĩ atũhete indo njega na hinya wa gũthiĩ na mbere tũgĩtwarana na mwathani. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩinaga, nĩ tũkuma rĩu tũkumia tũgũcoka vestry na mwathi mũthiĩ na mwathani. Nĩ tũkũina ihiga rĩa tenema, nĩrĩo tũkuma narĩo ihiga rĩa tenema. Ageni arĩa mekwĩrĩtwo nĩo magũtũnyoini kũrĩa vestry, please.